Tariki 31 mweri wa Januari mwaka wa 2009 bururi warahurirwo ni riboti cia ikuũ cia andũ 130 aria mahofanĩirio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki mwena wa Sachangwan kaunti-inĩ ya Nakuru marĩ igeria-inĩ rĩa gũtaha maguta marahĩte barabara-inĩ thutha wa rori kũgũa. Hii si mara ya kwanza ambayo watu wamepoteza maisha kulingana na ajali ya aina hii. Miaka chache iliyopita kulikuwa kuna ajali kama hii kule upande wa Siaya, mahali inaitwa Sidindi. Wakati lori moja ilianguka ikibeba mafuta, wananchi wakaenda kujaribu kuchota mafuta. Mtu mmoja akaja karibu na sigara ikalipuka. Tafadhali hii iwe ni funzo ya ambao ni ya mwisho ya kuelewa kwamba tusichezee kitu ambacho tunaona kwamba ni hatari. Mwaka umwe thutha ũcio tariki 11 mweri wa kenda mwaka wa 2011 mbica ĩrĩa yarĩ Sachangwan ĩgĩcokera itũra-inĩ rĩa Sinai gũkũ Nairobi, andũ 100 magĩthirĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa watumũkire thutha wa igeria rĩa aikari rĩa kwanĩrĩria maguta marĩa matuĩkaga marahaga kuma mĩberethi-inĩ ya tũrĩkĩte. It is unimaginable that so many people should lose lives in this way. It is terrible. On top of the area which was reserved for the pipeline, we have been trying to remove them, but unfortunately we have not completely succeeded. Ona mbica ya kĩririkano kĩa mĩtino ĩno ĩrĩ ĩtathengete meciria-inĩ ma Akenya tariki 22 mweri wa 11 mwaka wa 2016 barabara-inĩ nene ya kuma Eldoret gũthiĩ Maraba, mũingĩ waumĩrĩte na tũbũyũ twa kũgetha maguta maitĩkĩte kuma ngari-inĩ ya maguta ya Gwĩte wahĩtirwo nĩ maobitha a borithi kuma ũgwati-inĩ ũrĩa wamakũrĩire maitho. Arĩa mahonokete mĩtino-inĩ ĩno ya mĩaki ya gũtaha maguta matigĩtwo na irema iria maririkanagia ũrĩa mahonokire gĩkuũ. Na kuona mĩtino ĩno maitho-inĩ ma mũingĩ ti mĩgeni, hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra mũingĩ gũcokia kara harĩa kaũngĩ karũmĩirwo. Ona mũndũ ti kwaga agĩte, na ũngĩ nĩ matharaũ, nĩ kwaga, nĩ kũira, na ũngĩ nĩ mũici. Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ marathũkũma nĩ ũndũ wa thĩna. Hau hatirĩ thĩna ta andũ arĩrĩ ĩira, tondũ maguta matirarĩho ira-rĩ, na iyo gũtirarĩ maguta-rĩ, we ũrarĩaga kĩ? Tiria mbere, rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ mĩtino teno yanahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra ikuũ, no wa bata nĩ ũrutani ũrĩa mũingĩ ũngĩoya ũrĩa ũngĩteithĩrĩria harĩ kũhĩta mĩtino teno mĩaka ĩgũka. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.